Tariki 24 mweri muhituku niguo minista wa maai Chelugui na murunawe wa maria maturigiceirie Keriako Tobiko marutire mukana wa kuhinga gwa itegero ciothe cia maai kuma njũĩ-inĩ iria ikoragwo mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya ũndũ ũmwe na mũtitũ wa Aberdare. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtigĩte aikari a kaunti ici makorwo matarĩ na maai kuona kũrĩa maai mao maumaga nĩ kwahingirwo. Umuthi aikari a matura ngũrani kuma kaunti ya Meru magitabania mirurungano ya thayu makenda minister Zayeri matianirie mukana uyu. Tunataka Tobiko pia asikie sisi tumekasirika, alivunja integi zetu zote kutoka Timao, Gosisi, mpaka huko Kiambogo, Ceremony, mpaka Kangaita. Kwa hivyo Mount Kenya region hatuna maji. Vile tutafanya, tutakaa chini na machairman wenu wote warua zote tuzungumze, alafu tukuje tuwaambie vile tumekubaliana, sawa? Aikari a matura ma Timao, Kangaita, Ceremony, Gushishi, Odumwe na Kiambogo matafanire mirurungano makiuga ni magite maai ma kuhuthira kumarira mukana uyu warutirwo. Kuringana na aikari aya ona korwo mategaga maai maria mathereraga mititũ-inĩ ĩno ni makoragwo makiriha marihi ma oro mweri na oho mari na marua ma guthondeka itegero ici. Tunasema Keriako Tobiko basi. Tobiko basi. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri atongoria nĩ mehĩtĩte gũkinyũkia ikinya rĩa kĩwatho angĩkorwo mukana ũyũ ndũgũkorwo ũkĩeherio, kũrĩa maugĩte makoretwo magĩethana na minister Zayeri nĩguo maonanĩre njũng'wano igeria rĩao rĩtirĩragĩa na umithio.